muthee akute gikuo giakwa to nie ni kiri muku tondu muthee kiri ekaga ni kumurigiriria akamwira ihiuka makaria nake uguo nie mwanake ni aconora niki hakiria kiri itura-ini ria Momboini Gatundu ya muhuro thutha wa mwanake umwe kuraga ithe Hwai Waira akienda anengirwo mbeca cia miti irendetio. Nyina mũciari wa Njirũ wa Kimani akiuga ati mwanake uyu uria urikitie guthie riuriro amatuirie na mikana ya kumuoraga mena muthuriwe uria urari abitha muhuruku wira wa mbiraru. Na mwanake twatũkania na muti ndegua mwira atiriri no ngũragio na ndingĩenda kũmenya ũnjeci ũcio waku ona ũmbiraru ũcio waku ndingĩenda kũmenya tondu ithe arĩ mũthigari. Akiamwira atiriri nie ndũngĩkĩnjũraga nake mwanake amwati nie no ngũrage niguo ndĩiguire muthee uga atiriri haria riu nie ingĩte na gacuhi ndau niguo ndĩramenyerete ria kwahana ta gwathuka niguo ndĩraiguire muthee uga atiriri karithi ni ukugurika uguo. Family no riu igikaira thirikari gutacukia makinya ma ona ihenya magwithana na mwikuiro uyu amu augite ndakinyitie mwisho wa kugera ngero. Mamu wao ni waigua raiga ati no ho miaka 30 no guku amukora no akamura na ni amwiraga ni njiguaga uria mathumburanaga nake mwanake ucio ri kwa no kuhoteke no kwate ikaro giki akorwo njara ya maica. Aikari a itura riri maugite ati thina munene umanite na njohi iri ikoretwo ikiendio kirabu-ini kimwe mwena ucio kuria njohi yanjagia kwendio o thaa 11 cia rucini. No njurie thirikari itikire ituninire njohi thiini wa itura riri nigetha tutige gucoka guthinika ni ciana citu tondu na indo citu thiini wa micii itu ni gukora andu anini ni maranyita makendia nigetha mundu agie na mbeca cia guthii kunywa njohi. Kaito aitura riri manywa njohi na hau timecii meingi koragwo na thayu. Rucini thaa 11 nie ndanathie tene thaa 11 ndimakoraga na hakianda manyuite uguo agicoka mucii ni muriu na niguo arekite ira. Itana ria muingi ni thirikari ikorwo kihukia unyui wa njohi uria wongererekete na gikiro kinene mwena uyu na oho gukorwo ikigacirithia ugitiri wao. Ngirifoto Inooro TV kuma Momboini Gatundu ya muhuro ni njitagwo Weru wa Mwangi.